gucoka igaka masigathi kunywa iria nogo ni nogo ko ego kumutithwa na yari nigu akigwa ne spodi akigwira nguku nguku nacio ndwe cietoro nguku ni cigamba parara na gucoka kwehinga ri ngai mwega wimbo tangiri waita mweri 22 mwaka wa 22 haya president president na rau ararugama na kama kire ni akauga riu auga ararugama na kama kire kuri riu ne hindo ni akauga riu eko ri riu akiuga ri handu maramũrakaritie ni ona no ngure ni kimekania na Waititu ni takimanjanirie ku Waititu kayo na ararugama kiu Racha, Waititu ndararugama governor Waititu ni riri ni guikia muhwa kuri uhoro riu ari horo ndukiri hau Waititu ndio ni ati agwetete nda kuhe maundu maya guikarago menyete agwetari mekuria meru ri agwetari no amia president ari kuno auta wiro yakwagirire uru mwega wa Kenyatta kai siasa iracokereirio na niguo ngenda gukuria iyo jambo eta sapawira tatigana na andu aya haya now mekuria meru ri riu ni cia 2022 kana ni thaa icio ria barabara itari njega kumwona kumwe kure gutari kwega muno ni 22 riu okona onohoro wa guthondeka bururi ri okona uguo excellence muigai wa Kenyatta arekereirio wire ika wika no reke tu atiriri we mutongoria wetindika caba wathire atia riu memero ni ndinata murani na Waititu no horo wanjireirie riri oriri kwari bahati atureherire maundu guku Thika stadium horo cio wanjire hindi yo riu Waititu ri twakirugirie mwaka no horo cio githira one horo ndwathirira Waititu ri reke ngũheaga horo arauga atiriri andu amwe matiranyitira guku handu ha gucaba wira ri mawa ni magathurwo 2022 governor aiga andu marute wira okay na marauga ni magathurwo 2020 na 2022 no ri angeigua ria kurerwo ni ni kuigua na 2022 no ri ithita Kiambu ni turia tugathu mate mundu ria tugathura na ni twihariirie ona ungitumiminda na riu tutikwari horo wa 2022 riu ni gavana akiuga no riu mwambe monye horo wa 2022 githurano ni gigoka no na tisa tutikwamba kwaria na ici no tutingiari horo wa 2022 tobe turuta wira ni turagwithania reke tobe turuta wira nigetha 2022 cia kinya ri tukari horo wa 2022 yes tondu ngirora wega ri ithu tuhana ta Kiambu ri he mundu ri atubangite niwe tugathu na ni turikia ritho tukona kana mundu ucio ne kohota kurutira andu wira okay tu no kinya tugaikio maitho kapere tondu horo wa 2022 tutinge wari thekeriku ndaikeno no 2022 ithu tukirorera wega tuhana ta andu a Kiambu ri he bala tumenye mundu ria tugakorwo tugithura ri ahana atia Moses yarokera hariu hau haya riu hari ti uguo ri tara he mundu we haha urauga hani akaruga mohoro wa 2022 ukaigua mundu uyu ri niwe ekwamba kuruta kana renda guthia atia tondu kabwambe uruta wira ucoke wari horo wa maundu mangi na nie ndauga u hana ta thoguo wanyu ati 2022 tutikamia horo wayo ringi maratigirira hau no nginya tugathura mundu 2022 no tarurio kuona mundu ta Moses Kuria agithie kuga ati ni agakatia yakarugama maragethurana haya na ni ndikwari horo ki ngori horo cio we mwaki ndwagä akanire
ekorodo matikari oro 2022 Moses maka maiso sikuria uga nani ndiwe kate ndikira di kwaria aruga de kwaria rĩu we makore akaratinari araheana ũhoro no nĩ rauga de kwenda ki niĩ ndikwenda ũhoro wa 2022 na niĩ yo arutaga uti mũrutwo ya arutaga na ndũire njĩra nĩ ũndũ wanyu ikaria nyeri Ndireje amutire johetwo mukaigwa mundi roho ni ndu anyinyi inyi mudorete na ni ohoro uguo mureragwo kuria tau ni ndirarumirwo kuria ati kuria mwena wa Miru na rero horo atheri tu ni ndigakorwo ngari horo aki wa 2022 roko uri kurumbo ni ndige waria no horo wa kurugama ri mundu no atuike president ri watho guo ni witikiritie na nie ni unjitikiritie no ni mweshimwa Moses Kuria oroiga ni mweshimwa ri ku Moses Kuria oroiga wambere ni mutongoria wa bururi nie ni ndimutirite na ni auta wira uria kwagirire no igwa mutongoria ni auta wira uria kwagirire na nie ndi na uru nake na no nginya turutine nake wira no ru andu agwenda kuga ni kuga tutikagwete nginya kindu githago 2022 wera roga mari 2022 tutikagwete tutigatuike ni twagire guthi kuruta wira no kaundu kamwe kara ngwenda kuga we rigathi wagacaguga ni ati ni ngenda guthurwo 2022 na kema kireithe kwanirira thaa iriku kema kireithe kwanirira thaa ici no nyende no gone tumutongoria wa bururi akahe mwekere mwerekera amurete mutongoria wa bururi anjira atiriri ndutira wira uyu no uyu no ni hakwa mwenyewe tau no nyende kwira gavana wanyu we haha ugwitwo baba yao ndimwe ni no gone garo ma 2022 ri ni ndirarugama kwamo kwa mugate no Uhuru Muigai wa Kenyatta twina gikeno nake ni ura ratutindika twina nyenda inya cirauta wira no ni mundu amenye ni gukwira ithaa riri ringi ariona maundu mataranyita ni gukuhe no ndirikanie ona murata we ri ti uretagwo murata we no unyuaga murata we mweho unyuaga njohi oreko sio dimoe oreko ni murata we ho munyui ni dimoe anyua atare guthire rathira haya makatike moe tondu akenyuaga atiriri wendi wake ni gutiga njohi manine ria ikou nigetha mage gia kunyua gukorwo gutire munyui rewa nyua Friday ri ni agwire agithige cagi ainuka kwao ainuka kwao ri no akari ndundu ainuka kwao ri hakinya hau kambiri aikora ningeterirwo ni nyanake aikaraga gicagi kana no uri nyamu ya muoniri ni uri amuoniria gutuka gicagi ndui hari undu he kanyamo gathecaga mundu gakamwira ni kakeraga mundu ni kumira riu ni korume korume keho gakoragwo njohi-ini koguo niguo twarithagia andu ndikuonagia mwana wa iria keto ikare iria-ini arabu ni onagia mundu atiriri ona twarite terefete ri ni arathika hora Tengera tondu gukwa akihituka theka na guthina kuria ri mbura gatanyaga hire haya agithii nginya kwao aikinya kambi anake mamweteria atia kindu thaa mugwanja cia utuku haya ni guthia giukiragia andu na kumokeria ukai akimagurira o akinyua no ti Ernesto tiwe no nake ri anjitio na onake no togo tweria agutha kumurango ne kuhingurirwo arabu kwa ndakite riu akirigwa gukoma kuna ndarahingũrĩrwo na ndirikoma ngari-inĩ
akiona kanyumba gaka gatiri na mundu agitwara gathe githiugo gakihingura akiona tari akihuta huthio akiona tari kimatirisi agicoga akigwa riu thiini no yagwira ki agwira ne nguku theri ciari ne akigwa ne spondi akigwira nguku nacio cio toro nguku ni cigamba parara na kono coka kwehinga ri mucie ri matigotindanira muceka tena ciakira nguku ri citiarite wega ndu kwina thina wa irio citiarite wega nake ri akoma angethetie mage ndikire hau nguku igita kamucemari cikiuga atiriri no watuhe githeri na nduma irari Yuma Jongwa ya Muthee Kihenjo. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.